Nĩ mateta ma aikari a buroti ĩmwe mwena wa Kariobangi guku kaunti-ini ya Nairobi aria mamenereirie mundu uria umakomborithitie nyumba makiuga niakoretwo akimarutira mikaana ya kumaruturura nyumba-ini ino na uu ni thutha wao gukorwo makimutwarira mateta matiganite. Aikari aya maugite ni marekirira nganja thitima iria itambitio nyumba-ini ino kuona mwaki wacio ni ukoretwo ugicina indo ciao iria ihuthiraga thitima na makaya mao magacungiriria mirugamo miruru ya mwene nyumba. Ni gukoretwo buroti indo ikihia na riria arakorirwo agicomplain indo ciake ni irahe athondekithirio ni landlord ndanetikira gwika uguo arambirie kumira no nginya thame. Giiko gia ica ikuhi na kiria kirarakite aikari makiria ni mukombori umwe ukurikanite ta Jackson Mwangi uria mabati ma nyumba iria aikaraga marakurirwo ni mwene nyumba thutha wa Mwangi gutwara mateta megie indo ciake guthukangio ni thitima na kumahamurithia nyumba-ini ino undu uria uracungiriirie indo ciake guthukangio makiria ni mbura iria irauraga. Ngiuma na guku shughuli ciakwa ni ngori arutanite mabati kindu thaa 4 nyumba ihana uguo ndire mabati na riu guikairio uguo gutire na ni kurire kiroko ni guthuthuirio uguo hanini na indo ciakwa ni njurire na maundu mahana uguo na mwene ni utarenda. Mwangi atariirie ni eriga guthitanga ndeto ino ya kurutururwo nyumba wabici-ini ya cibũ kuria aheirwo marua ma kumwitikiria aikare nyumba nginyagia mweri wa 6 undu uria mwene nyumba atanenda guthikiriria na kwaga kwenyanyia murugamo wake wa kwenda Mwangi akorwo akiuma nyumba. Ndaenda kuigwa mathina maitu tari kwina thina uyu ndaenda kuigwa na to kuigwa tu tondu nginya renti yakwa ndarenda maundu mahanikite kindu last month mweri wa 3 nio twatwanire gwa cibũ akiuga we ndarenda renti yakwa arenda okunyigata. Riu aikari aya maroria kambuni ya thitima ya Kenya Power ikorwo ikiingirira ndeto ino na kurora kiria kiraria kingi kuona no hathara maratigwo magitara ni undu wa mwaki wa thitima uria uroka no ruru muingi na gucungiriria kuhia kwa indo ciao. So ihoya riakwa ni nginya Kenya Power maingirire moke marore tondu ni ugubati nginya kuri aikari a buroti tondu iri ona andu maraikara kuo metekire kurora na nigetha nginya maikara kuo makorwo me safe. Ona kuri uguo mageria makwaraniria na mwene nyumba ino matinagia na umithio. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.